Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongo na mandwairũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ. Morning, ni jetagwo wa Kiruba. Yeah, wa Kiruba. How are you today? How are you today? I am very good. Ha, mwena keja original. Original ni Akinya. Ni metabu ini akameme omothe kwe bro back. Thursday. Throwback Thursday. Ruo mothe ne toko hutia iria cia tene. Ne toko hutia cia tene cigana ona. Yes. Na request ka muthikiriria. Yes. Metabu ini akameme. Muthikiriria how are you? Good morning. Ohiana atia. Ndikire saja kwanyu ne koseo. Gwito ne koseo. Omothe gatithandanite ona itata na rimwe. Ona goko kwena kariera kahoreru we. Nĩndakinya nĩ yobi ndona atĩrĩrĩ nĩ gwatanuka ona mĩmera rĩ ona nyeki ya kidero rĩ ĩno atigĩte handari etagwo ya kidero nyeki ya kidero nĩ rathunduka harĩ ũndũ yambarario gwĩkanogoka rĩu kwĩna kariũa ta kau rĩ ĩũkaga wega mũno mboco nacio ikaruta mahũa rĩu nona gacanũka ũguo mboco ikaruta mahũa koguo rĩmwe gathandana tũkagakũria kĩũria kariũa gagoka tũgakũria kĩũria sika balance thũgũ no itwe conjo twĩoni ũcio nĩwe Ngai tũgũtũrĩra atha ici mwatũkĩrie kĩnoka wega ndoka wega ndangomire kĩndũ thaa njũkĩrire nĩ ta gũkĩra tondũ hau kenda-inĩ 10 no ũkĩrĩire nĩ ndĩrerekirio na mbere ya ngaya thaa 2 kũrekia ndĩracokire mbere ya thaa 2 ndonona nginya mohoro rĩu mothe ma ndĩgĩtinda na mũgũkũ ngaigua ningĩ na nowe ũrahe nĩ inyuĩ mũrahe na mohoro no ithuĩ tũrakĩmathikĩrĩria gũkũ no ithuĩ tũramatura gũkũ niĩ thaa 1:30 nĩ ndĩraturũkĩte actually na akacũnga thaa icio 2 mbere ya thaa 2 ti thaa 2 mbere ya thaa 2 nĩ kĩndũ thaa 1:05 niĩ kenda rĩ njiguire barabara kota hoyaga ũgĩkoma nĩ hoyaga Ngai agakũhe toro mwega niĩ nĩ hoyaga ũkauga atĩa ta rĩu ithuĩ tũtihoire na ngũnjiri Sunday ndwĩrĩga kũhoya ndĩtwanjĩrire na hoithirie Sunday wega nĩ wega kũhoyaga ũkahoya ta rĩu ũrehoithagia rĩ mauma kanyitĩrĩra wiki ĩyo no wega nawe rĩ wĩrute kwĩra Ngai kaũndũ nakorwo no ciugo 2 rĩu nĩkĩo ũtangĩaga kũigua rĩrĩ manaria na ngoma iria iratũha ũtukũ atĩrĩ waigua barabara icio ti mbĩa thire gatirica-inĩ ndaigua ndaikia ritho kũrĩa mũgũnda kuma na ũtheri kĩrĩa gũkoragwo na gĩtuma mũgũnda gwa gĩcinga rĩ kũrĩa mũgũnda rĩ he kamũndũ karaia mbembe na nĩ karaia mbembe atĩa kauma na gĩcati gĩtune ũguo gakonũra mbembe rĩ gakamĩruta gagaikia ikũnia haha igũrũ rĩ gakoha ũgeciria mbembe rĩ oho rĩrĩ rĩthi mũgũnda na nĩ gakondorire nĩ gakondorire rĩu ũreciragia mbembe rĩ handũ harĩkũ kanyamũ nĩ gakondorire karuta wĩra kwĩna wĩici bani atĩ karuta wĩra rĩu ona ndũgũtinda ũgĩcugurika karuta wĩra haya na wewe ndirica-inĩ ndĩgaikĩtie ritho ũguo ndũngiuma nĩ ndĩrenda kuma gaga time meci tatũ ona no gagũthece na kahiũ tũmĩci chip rĩu nĩ kwamba gũtaima gũkĩa akorwo kagetha gĩcati gĩtune na mũgutho wa white karuta ĩgĩũka thaa 10 na kĩndũ ũguo rĩu niĩ ndanjia mathimũ gwĩta andũ mayu nĩ wĩna kamũici gakwa haha na nĩ hĩndĩ karakohora mbembe andũ no megucia 11 rĩ andũ maumĩra ndaikia ritho harĩa to kũrĩ ona mairia rĩ kamũndũ karĩa rĩ rĩu karũgamĩte ceni na gatirakohora karũgamĩte ũguo na karorete na kũu mũgũnda-inĩ nĩ gwĩbanga ndĩra andũ ũkai karĩa twakuhĩrĩria nĩ gakwanyenya nĩ rũng'athio na ndeciria gaka nĩ kũmaka kamakĩte rĩu nĩ gũkĩa kũrakĩa haiya twakuhĩrĩria tuona atĩrĩrĩ kamũndũ kagegwĩtwo atĩa twakagũthũkĩra rĩ gatire nyenya na nĩ gakũra gwatuĩka mũndũ ũmwe rĩ akadaive agaragare nako akanyitĩte ngingo rĩu nĩgetha mũndiru nako rĩu mũrĩa ingĩ mũtingĩtorio rĩu tũtingĩtorio ũcio na mũgoke mũmunda mwaki akadaive ũguo akanyita ũguo rĩ agaragare nako aya angĩ nake make moke mahoba wĩra ũcio no ũrutirwo nĩ kĩhenjo kũgaragara nako ona kũndaivĩra mũici ũcio rĩ ai matinjũrie kaĩ matakũĩ
warorwo no bontirwo witikie nie ni njui kamuici kautanjira witikie nie ni ona ni nyona thaka tuika prophet gioi andu akuthogo noi wirirwo atia umako nie ndende kiuge kiu gia komenya andu acio mocio no kihenjo ngindire na muici ucio nie no guo manjorotire na mauga nie gioi kila mtu auga chairman yes rogera kamundu yes wakanyita uguo ona Kenya unyete na niona we na icoka na nimarona riu ni 6 pack ni 6 pack yake ria ya thogonoi hindi ore kuri ikonia turona ate gacokanairie handu makonia tutirona mrege kwikagiraga tokoro gatigire kahanda nyamu iria cietagwo imakie thino niende karogeire uguo ndingenda itharu ndakagwa ngingo pa ndakagotha mutego pa ndagaragara nako yes ndakora ni ifeferi harukitie kaharokirie nguo ciako nguo iria gegwikirite ri ucio ni mukora wa biu nguo iria gegwikirite kama kocio ni muici wa biu gatiga kaharo gitiga shati gitune na kimugutho kia white gatiga kaharuki uguo kimakia thinwa gacoka kaharukia mugutho no ithio turagaragarania na kindu hatari kamundu koire mbembe na gathie nacio ithio tutigeirwo thinwa na shati iria ai na nikio tonde hana dirisha ire ngugaga atiriri ngahingura uguo kaguthithia dirisha na hinya niguo kore gatirora kumbe ni gebangire tare na karuta nguo kama na kamya ndikoneka na gathie riu guthire atia riu ni gufirika uguo nuona nguo cihora tiri matundine atia matahirie tiri arora maigana arora maigana kutugotahia tiri ndaigua tuyo teri ni waingiha ngithie koribariba gotoguo ri kamundu kamau karia kangi kena ngatheti ya thogonoi kauna kondu no kangi kaia no acio kahano kamukora karia eno ne ngatheti wathi uyu atia thogonoi express eno nyamu ni atia gweka mbere the people's daily paper yes ithe tihuria nyamu ndakiuga kuruta kwehura ndoro ri na kuruta tiri makuri na kugaragara ri na wira wi haha na wira wi moko na muthikiria anjetereire uguo ri ya bendie na muthikiriria ye bau mangi tugianage na muthutha-ini huria nyamu mbere kandiko wega kirai tumia kila mtu right tumia kila mtu right omothe ndina maripoti mwanake ni ekwaria omothe neraria ekuria bunge haya riu haha ri reka ikare uguo tweterera ritwira kogo tugukorwo twi tumeme-ini hiyo kana haria thutha raini moja senator inyuothe laini moja haya mari tu raini Mutula Junior number 1 kufanya kazi makofi haya nego thimo marathimwo andu aria riu marutete wira Mutula Junior Murukomen haya number 2 kufanya kazi haya makofi kani hapo kangata me hana ni roigite ni marageria ucio hari wa riri wa region na bururi bugima bururi bugima haya makofi zawadi matugo haya akorego hadi mwisho kujani hapa kichwa gumu mwagiga dhiami osiona mama madagiaga osio no agwito hau neho mwagiga dhiami nare higweka Abdullahi na wario atanaliva kwa ndani kabisa nisiwaone hapa tajera terere adora meta wa Infotrack
Utangatha wira murutiro wa maseneta. Tucokera nyujure. Ni twathiĩ na mbere. Faraja ko. Masula Kilonzo. Good job, good job. Kazi mzuri sana. Congratulations. Murkomen. Congratulations. Pelani zawadi. Aya. Kujani hapa dogo mozi. Tozira wako totitira. Nora represent nyumba ya Mobi. Ora hakende kitu hale stroke 3 cup 1. Kuja wewe simamia. Simamia House of Mob. Mwakika ziame. Number 45. Ninatinda ngithiko gatagathini tondu wa riri. Tondu ndenda thioneka listio yothe. BBI igithiurukio ri na ni ngo ngithi na listio. Odogo jigua igaga let the sleeping dogs lie. Yes. Gatonya kuhinde onete thina. Niki? Etitwo MC Mombatha. Atonya ka MC yaga. Ni gwathuka. Ni guthia gukoma. MC Sujana Nyati agukuri. Ni ngoni wa thuita. Ngoni wa oh yes. Ocio ai aigagerera Kiongoi wa teria mwen. Yes. Kiongoi wa. Rĩu gatonya kungiuma ri. Ni ari munegera. Ni athia kiundu kingi. Ndagetirwa Mombatha. Ateke MC. Tuke MC. Na kĩrĩu guku agitiga mburu wa Kimaniri. Guku Nairobi ri. Ati athi coast. Naenda Mombasani. Mombasani. Naenda ku MC ya. Mimi nateremka pale. Alafu nitapumzika pale Danka. Ndio ri. Ara baadhi ya tha ithatu. Atikomboka. Aboke. Yake mogithi. Akarugamire ngoro riera-ini. Gatonya thie na kindu gitagwo bathi. Ndege the SGR. Haya. Ni kuingira bathi. Etethie kironaga akaruta mugutu gakona gurundu muriko na pumzi agacothiririo guo. Maharukite oguo. Makinya mutito wa ndei. Hau na andu ni marugamaga. Hau harugamaga wega muno. Na andu makaria. Andu makaria. Ogoro he mundu gukuite thota. Akanywa. Ukanyuira hau. Gatonya kina kabagi gake oguo. Gathota gaku oguo. Karuma kiriwa rumo gwikira kabakuri ni ukahinda oguo. Ukanjia riu kurura hau oguo. Now. Yes. MC ni arucio. Riu kuri arathi kuruta wira. Na bathi arugama ri ni thaa 7:30 cio tuko mutito wa ndei. Ai. Ari athi Mombatha ringi. Ndari athie. Ahirukite oguo ri. Akiona githana ni gikinyire. Reke nyingire bathi na andu manjirie kuingira bathi. Na riu ni bathi. Wenywe bathi-ini. Na ingira bathi-ini. Bathi uka. Hindi ya mbere ni mwakoragia na munene. Uria muhete wira. Makamuria wiku. Na ni amwirire akinya mutito wa ndei. Ni ambire uga ndei haria. Mutito wa ndei. Mutito wa ndei. No mbere ni akugete atiriri ndi na macako. Ndi mali. Sultan Hamud. Ndi na kuo gwetagwo macinari kundu gwetagwo nginya macinari. Ikurukite oguo. Koguo ni kuheanaga riboti. Ni kuheanaga riboti. Auga na akinya mutito wa ndei. Leu na matorotoro make uguo akibangaiza hindi yo ri ningira bathi ona shati arutire Sultan Hamud ati nitakwiriria Mombatha takwiriria Mombatha ha mutito wa ndei ri aingira bathi ya kura bathi ya kura ri bathi thie na ni uri arakiruma thi kuruma iraruma iromaga yahotoka voi arora gatirica-ini oria muthuri mariganitie tumefika wapi sai arari gethori kia Mombatha ndio ndari shati ndo gafethi muthuri amwira atiriri hapa tuko mali. Wait a minute. Aingirire bathi ya gucoka Nairobi. Horera. Mapata gatonya ciria atiriri
athuri ndu matinyitagire guku eci atere muthuri ode muguru na ma stress make mamba mathi no uthi mathiete akinya handu amuria atiriri oria ongeru we haria mbere gite giki kia mbere kuja amuria na tuko wapi sahi ogethori ne kensejirie tumefika wapi babu na ke muthuri ucio akibudu aguthowe gite kia mbere tondu mena kene ona ndranyitira guku amwira atiri no haria mataini mari haria kristu surutani hamudia kiriho turakinya Atonyo na andu aya ri ni magurukire amatiramenya kuria turathie kaendera ndiru na kariko acoka gete-ini ikarathi ngari uka hindi ciroka riri na ena kamukebe ni nendete soda ya kamukebe soda cia mukebe kwanja ni njega muno icio ni ciendete muno tondu nona soda urathie ukinyua wi ngari no kerurukwo okona ri na ndautindanira naya tondu bathie thiete na bara ni njega ri reke ngore ndereba ucio ni wa kumenya actually tondu ni we bara we kegonyine athia mwira driver wassalamu alaikum driver mo baba abura keyera getwiga amura waalaikum salamu safiri assalamu alaikum mzee kuna shida wataka kunyora aya dereva yako ligwa terere watakunyora wewe weke getwiga niki kirenda watakunyora wewe tatende gatone kunyora niki ndaramenya amura terere kunyora niki na kulia kanda kulia kuna kazana mkojo ama ndio gatonyo kimbia sizugumi gatonyo kimulia terere na tukuliza pale tuko tumefika wapi kwa ajili niko na kibaru wewe mzee na mwangaza umefika era gatonye mzee na mwangaza umefika huoni hapa tuko mlolongo Kama